kuma Kirinyaga, Kiri Biroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Orerorera Kameme TV. Kiumia gĩa tarĩki 17 mwĩhoko witũ nĩ atĩ ũgĩkĩrĩ mwega no ũgĩkĩrĩ thayũ kũrĩa guothe ũgĩkĩrĩ nĩ mohoro ma Kameme TV ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place County-inĩ ya Nairobi reke twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kwĩrwo makeni na kũrũgama na marũa make kũrĩ president. Nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho, you have to choose whether you are in government or not, or you are in opposition or not. They are trying to lecture us. We want to tell them, friends, we welcomed you. Please have some manners. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga gũthiĩ na mbere gũkanĩrĩra na ikaria matũra matiganĩte mwena wa Thika gũteta nĩ gũthũka gwa barabara mwena ũcio. Macio mothe wagĩkĩona no matemotu nĩ ngetwo Nungari wa Kamau tũgĩkĩrĩna wa Njiko wa Njuguna. Muhuri musharisha bungeni ya Senate uria nowe seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ni arugamite na irũa rĩake rĩrĩa andĩkĩire President Uhuru Kenyatta akiuga we ndarĩ na mahĩtia kire kũmenyithia President ndũmĩrĩri yake. Kang'ata augĩte angĩkorwo gĩko kĩu nĩkĩo gĩgũtũma atunyũkithio gĩturwa gĩake ta muhuri musharisha wa Senate no wega amũkũringana nake andĩkire uma ũrĩa rĩtũno-inĩ twa andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Wambui wa Mwangi na riboti ĩno makĩria. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ni athingatĩte na kingi atĩ we ndarĩ mahĩtia ekire kwandĩkĩra mũtongoria wa bũrũri marũa marĩa augĩte atĩ namba nene mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri ndĩranyita mbaru riboti ya BBI. Rĩu rĩ niĩ ndĩramũrĩa kaũndũ kanini andũ aitũ nyamũ netwo BBI marauga neke kahũa kao kambe gecirio. Rĩu niĩ ndĩrahĩtĩiria njuge ma nĩ wĩhia wakwa Akiaria kanitha-inĩ wa AIPCA Kangara mwena wa Mathioya, Kang'ata ahinyĩrĩirie atĩ mũrũgamo wake no ũcio wĩgiĩ riboti ya BBI. Niĩ andũ mangũrĩa makĩnjĩra atĩrĩ we Kang'ata ng'ano icio ratũya cia BBI rĩ nĩwe gwitũ tũrĩ arĩmi a kahũa na tũtirĩ kĩndũ tuonaga twambe ũrehe kahũa gaitũ kamwe tũrete cia BBI. Nĩ ndĩrahĩtirie Mĩario yake ĩkĩrongoreria mũno kũria mũingĩ kanitha-inĩ ũcio ciũria ciĩgiĩ kana harĩ mahĩtia ekire nĩ kwaria kĩrĩa areta ma. Nĩ wega henagia Uhuru we kana ndĩmũheage ũhoro wa ma. Kang'ata no augĩte atĩ we ndaramaka angĩkorwo nĩ egũtunyũkithio gaturwa gake ta mũhiũria mũcarica bunge-inĩ ya Senate, akiuga mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no mũingatwo na njũgũma nĩ acokaga. Rĩu rĩ acio maranjia gũtira makiuga Kang'ata anganyitwo Kang'ata abutwo niĩ ndĩrerire mũndũ ũmwe ũcio ũranjĩraga mũingatwo na kĩhoto ndacokaga no mũingatwo na njũgũma
Nĩacokaga. Mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari ũrĩa ũgwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩu akĩregana na njĩra ĩrĩa Kang'ata atũmĩrire kwarĩria mũtongoria wa bũrũri gũkũ akĩhũrĩra ndebe riboti ya BBI kuona noyo kĩhonia gĩa kũgitĩra gĩcigo gĩake kĩa Mathioya hamwe na Kangema kuona itikoragwo na ũingĩ wa andũ ũrĩa ũngĩtũma ciĩrũgamie ta icigo cia ũmbunge. Nama handũ hau hagakorwo he haceke mũno tondũ Mathioya nĩ tuonaga mbeca citũ milioni 130, milioni 150, mawĩra maitũ thigari cikĩandĩkwo Mathioya roragwo Mathioya. Atongoria angĩ megwĩkinyĩtie nĩ Peter Kĩhũngi ũrĩa nĩ director wa maĩ kambuni-inĩ ya Athi Water, Maina Kamami ũrĩa nĩ mũhũri biacara wĩ gatũ na Samuel Mwangi ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri wodi-inĩ ya Gĩtugĩ, othe makĩerekera Kang'ata na marũa make. Na njĩra ĩmwe ndĩramenya nĩ atĩ ta ithuĩ rĩu ũguo mũrauga andũ a Mathioya ona ithuĩ andũ a Kangema tũtingĩenda kũnyitithanio na inyuĩ tondũ tũngĩnyitithanio immediately o mwaka twamba twate milioni 100. Mũthuri ndahigagia mũtumia wake arĩa gata wa mbere na tondũ inyuĩ mwecimu mwathiĩ gwĩ kĩhiko kĩrĩa kĩa mbere kĩrĩa kĩa Ruto mũtiga gũte Ruto atĩ tondũ nĩakũrire atĩ mwana kairĩtu getagwo Raila. Mũtumia angĩkĩũra rĩ na arege gũgũthikĩrĩria rĩ no ũgĩtũrage hau kana atĩ Archdeacon no ũgĩtũrage hau. Nĩ ndeto ĩhutĩtie itugĩ cia gĩũteti kuona kũrĩ matũmithĩtie marũa ma Kang'ata na njĩra nene gũkũ arĩa angĩ makĩnyita mbaru ndeto ĩno. Wakĩigua Kamau wa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mutongoria wa ODM Raila Odinga no mathiĩte na mbere gũkanĩrĩra mũingĩ-inĩ gũkũ Ruto agĩũkĩra Raila Odinga nĩ kũingĩrĩra thirikari ya Jubilee. No mwena-inĩ wake Raila nĩ eteteire na njĩra nene gũkũ akiuga we ndarĩ thirikari-inĩ, gũkũ akĩũria Ruto akuwe mũtharaba wa ciĩranĩro nyingĩ cia maheni iria ciehenirwo nĩ thirikari ya Jubilee kũrĩ mũingĩ. Orĩrĩ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka tũrorete ũthiĩte na mbere gwakĩrĩria ateti no mĩario maraikanĩria kĩng'ang'a-inĩ aingĩ ao marĩ na muoroto wa kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti kuma kũrĩ aikia a kura. Umuthi arĩ kaunti-inĩ ya Kericho, munini wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ okĩrire mutongoria wa ODM Raila Odinga akiuga atuĩkire gathũkia nyũmba-inĩ ya Jubilee nginyagia rĩu hatirĩ ũthii wa na mbere thirikari ĩno ĩngĩhota gũtwarithia na mbere. You cannot come and lecture us about why things have not happened. Why we have not created the 2 million jobs we have promised to create. When you are the one who has brought confusion, you have come with alternative priorities that have put on hold everything we wanted to do under the big four. Nataka kumwambia Raila Odinga kwa macho. Nataka nimwambie kwa macho. You cannot be in government and opposition at the same time. Rais wa Jamhuri ya Kenya tulimpea nguvu yote ya kutawala nchi hii, lakini juzi ametumiwa Delila na watu wa huko chini, watu wa huko baharini wamemtumia Delila. Ruto akiuga Raila ndarĩ na kĩhoto gĩa gũkĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro iria yananĩire kuona nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo marĩ mũhĩnga gũkinyanĩria wa mũndũ mũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. We want you to understand that the Jubilee administration decided on clear priorities. Unfortunately, we have been occupied with the changing of the constitution to create a few jobs and a few positions for the big boys. No akĩaria arĩ mwena wa Kayole gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, Raila Odinga nĩ eteteire na kuga we ndarĩ thirikari-inĩ, ũguo thirikari ya Jubilee ĩbatiĩ nĩ gũkuua mũtharaba wayo. Mambo ya stadium inaenda wapi? Yale yote yalikuwa ni porojo. Sasa wanarudi tena kueneza porojo dhidi ya Wakenya. Wakenya wamerevuka. The people who came from the other side, who are ungrateful,
And today they are trying to lecture us. We want to tell them, friends, we welcomed you. Please have some manners. Raila ningĩ nĩ okirire Ruto akiuga arorera thirikari ya Jubilee kumana na mathĩna maingĩ marĩa koretwo namo gũkũ akĩmũria hang'anie na maũndũ ma thirikari handũ hoteti ũtarĩ na njĩra ũrĩa akoretwo akĩambĩka kũndũ gũtiganĩte agĩcambagia thirikari ĩrĩa arutagĩra wĩra. 6 months we shall build hundreds of thousands of kilometers of tarmac road. Sasa wanasahau mambo haya. Wanarudi kusema sasa mambo ya mwananchi mdogo, yule mtu wa mkokoteni, yule mama mboga, yule mtu wa wheelbarrow. Wanauliza laptop zinaenda wapi? Uteti wa arĩa matarĩ na arĩa marĩ nĩ wakĩrĩirio na njĩra nene thĩinĩ wa magongona maya merĩ. Raila akĩenda Ruto atigage kwĩta mũthĩni o akĩmenyaga wega ũrĩa ungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ. Hiyo wheelbarrow wanadharau. Hiyo uchumi ndio tutajenga kutoka chini na wheelbarrow. Wheelbarrow huwezi jenga manyumba ya gorofa, hata ile reli imejengwa na wheelbarrow. Kwa Excellency, kamata hiyo line kaa kwa Mungu. Utukanwe, ufanywe nini, usikuwe na shida. Maya mokĩte rĩrĩ na watongoria kanitha wa IPCA mũrĩtie ateti mahorahorerio ũteti mũhiũ ũrĩa ũragayania mũingĩ wa bũrũri. Nchi ndio ataamua nani atatawala 20. Uteti wa mwaka wa 2022 ũrakĩrĩrio ro mũthenya ateti magĩũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ mategwĩtigĩra. Rikerie cio ciĩgiĩ ũteti reke twambe twĩkĩre oro hanini tu no tũrĩ na maũndũ maingĩ tũgũthagathageire ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Dawa ni ya Medeviroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir. Huyu si Alusa? Sir. Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na PIN yako. Okay. So ID ni 20445 Safaricom. Si waitishi mtu PIN. Nitafunga ile line yako usiponipa maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega Oka Jinland Housing Development Company areruma kureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo wi kilomita 25 kuma Thika Town na wi area ya 14 Falls. Brot ni cia 8 acre na thogora ni kuma 250 nginya 250. Na cio brot cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Jinland ni manyitanite na Equity Bank ukuhotithia kuriha brot yaku kahora. Wanafatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambĩrĩria ciringi 11,000 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka ũmwe. Wĩhĩke tarĩu Jinland mena ofa ya gũitĩragũria mbere 1,000 ya mahiga broti-inĩ ciao. Mĩgũnda ĩno yothe ĩna title deed. Thimũ nĩ 0742 819 000 kana 0724 252 828. Kana macera wabici-inĩ cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-inĩ ya Kamiti Road. Jinland Housing Development Company Limited, where plots are affordable.
Thirikari ya Kirinyaga niramenyithia aciari othe aria maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Ani Waigũrũ nĩarugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩyamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩtũcokereria na ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũra-inĩ, reke tũthiĩ na mbere. Mĩhang'o yo kũi matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Thika ĩkoretwo na moritũ maingĩ kũrũmĩrĩra gũthũka gwa barabara cia matũra ma Komo, Kwaheri, Kang'oki na Gĩthima mwena wa Thika, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria hathara kũrĩ mũingĩ. Aikari maugĩte matũire makaire thirikari mathondekere barabara ici, ĩndĩ nginyagia ũmũthĩ mateta mao matirĩ mathikĩrĩrio ta ũrĩa Waithĩra wa Kĩhara aratũtarĩria. Ino niyo mbica ĩrĩa ĩranyita mũndũ ũgeni wona wacera matũra-inĩ ma Komo, Kwaheri, Kang'oki na Gĩthima mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa barabara cithũkĩte makĩria, ũũ atĩ mĩhang'o yo kũi ĩkoretwo na moritũ. Marima marĩa makoretwo barabara-inĩ cia mĩena ĩno nĩmo rĩu maihũire maĩ thutha wa mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, na ndeto ya gũthũkia ũhoro makĩria nĩ kuona gũtirĩ na mĩtaro ya gũtwara maĩ marĩa rĩu maratigwo marahĩte barabara-inĩ. Ona ndĩrona madamu ĩno nderutĩte iratũ na nduthi-inĩ yokorwo magũrũ matheri angĩringa atĩa. Ĩni tũkwenda tũthondekerwo bara. Ona gũtuĩka mũingĩ ũronekana kũhũthĩrio thabarĩ nĩ nduthi, aingĩ nĩ arĩa marathiĩ manyitĩrĩire mara na ngundi magĩtigĩra kũgũithio maĩ-inĩ. Daniel Njoroge, mũtwarithia wa nduthi, nĩ ũmwe wa arĩa manatũngio hathara nĩ gũthũka gwa barabara, amutire mwana gũithia mũthii na akamũcokia mũciĩ agetha mbere ĩngĩ thabarĩ ĩrĩa atacokaga kũrĩhwo. Tarĩu ũngĩkua mũndũ mũtumia arĩa tweragwo atumia a mbũri-rĩ, ũkĩorũndĩra haha maĩ-inĩ maya-rĩ, gavana ũcio nĩ egũtũhe mbũri icio cia kuana na ithuĩ tũtikĩrĩ mbũri. Mbũri nĩ tũtũragia na tũno 200 tũtwaraga haha igana ũguo, na nĩ ũrondire mbũri yagũrwo ĩrĩa yanagũrwo na igana rĩmwe. Hĩndĩ icera ritũ itũra-inĩ rĩa Kang'oki tũtũnganire na Mwangi Maingĩ ũrĩa nĩ mũrĩmi wa ngũrwe, na ũrĩa nake aratara hathara ya ciringi 10,000 thutha wa ngari yake gũthũkĩra mwena ũcio. Bara yo nĩ thũku mũno, ndĩrakora irima ngari yakwa ĩragũthwo na thĩ, yagũthwo ĩrakonora thibiring'i, rĩu yakonora-rĩ ndinahotaga kũinũka, rĩu ona ngũrwe ciakwa cireire cihũtu nĩ ũndũ wa barabara ĩno. Mũingĩ wa mĩena ĩno nĩ ũkoretwo ũkĩremererwo nĩ gũkinyĩra motungata matiganĩte ta ma thibitarĩ, na mũno makĩria rĩrĩa nduma yaingĩra, kuona ekinaĩ aingĩ nĩ moyaga mweke wa kũhahithĩria mũingĩ barabara-inĩ icio, amu ngari nyingĩ itingĩthiĩ na thibindi nene. Koragwo na hahu mũno ngira tũkĩringio, especially kũngĩkorwo na gatumo ũguo-rĩ, nĩ thĩna mũtheri, andũ ndũngĩhota nginya nĩ ũraigua guoya gũka ta taũni, kũrehwo nginya thibitarĩ nĩ thĩna na gũkũ. Itũra rĩa Komo rĩrĩa rĩrĩ na kware nyingĩ nĩ rĩmwe rĩa matũra marĩa mahithagia thirikari ya kaunti ya Kiambu igoti rĩrĩa rĩnene, na nĩ kumana na maũndũ ta macio mũingĩ ugĩte thirikari ĩyo ndĩrĩ na gĩtũmi gĩa kwaga kũmathikĩrĩria nĩ mathondekere barabara ciao. Komo kwĩna makware na nĩkuo tũthiaga, no barabara gũtirĩ, tũngĩgĩka atĩa ithuĩ na tũrakĩruta taxi o mũthenya. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩũria thirikari bara ĩno ĩtũthondekere, tondũ nĩ kuaga andũ aingĩ mũno, ngari iria ciatũkĩte haha nĩ ta igana rĩmwe rũcinĩ rũrũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Mwĩhoko wa arĩmi a macani nĩ ũriũkĩte kũrũmĩra watho mwerũ ũrĩa wĩrĩga kũgathĩkwo gũtigĩrĩra kĩo kĩa mũrĩmi gĩtinorĩra thĩ thutha wa gwĩtungumania mĩgũnda-inĩ. Atongoria ũrĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mambĩtie kũhe arĩmi gĩthomo kĩgiĩ ũrĩmi ũcio, gũkũ makĩũria arĩmi gũcoka mĩgũnda-inĩ kuona gũtirĩ mũrĩmi ũgũcoka kũhinyĩrĩrio. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno makĩria. Arĩmi a macani kuma ithĩi itiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magĩte na mũcemanio wa gũthomithio mawatho merũ marĩa marahĩtũkirio megiĩ ũramati wa ũrĩmi ũyũ.
Kuringana na Irungu Nyakera uria ni umwe wa atongoria a arimi mwena uyu augite mawatho maya meru mangirumirirwo wega ni mekuhe murimi mbeca nyingi kuona marima maria mbeca cia arimi irahorokagira riu ni marikitie guthingwo. Na nikio turauga mbeca icio cingiaga kuhuthirwo na njira iyo ni tugukorwo tukiona mbeca iria ciroka kwi murimi ciri nyingaingi. Ino irasainirwo ni president tondu arimi aingi macokete kuingira marima-ini matekumenya watho ugite atia. Muikariri giti wa Githii gia Gacarage Paul Mwangi augite mawatho maya ni megukura arimi ukombo-ini uria makoretwo magitungatira kwa ihinda iraya. Mbeca iria turarihaga KTDA cietagwo management fee turi ithii cia KTDA riu ni irareducerwo kuma haria turarihaga 2.5% of the gross surplus riu iratuika turirihaga 1.5% of the net surplus. Ihinda-ini riu arimi ni moritie watho wa ithurano ukorwo ukirorwo keri haha makiendekithia aria marihuranagira iturwa cio rugamiriri makoragwo mari na kiro makiria ma 500 indi ti kiro 2,000 ta uria kwendekithitio niguo gutigirira arimi anini ni maheo mweke wa kuhuranira iturwa icio. Twaiguithanirie undu umwe uhoro wa one man one foot iyo ni guarantee. Twacoka twaiguithaniria ati murimi wa macani eguthura na CIA na niyo CIA 5. Gukiri uguo arimi aya maugite ni megucokereria urimi-ini uyu na mekire kio makiria kuona aingi ni marambitie kumamunya na kuhugukira urimi ungi. Arimi matige kumunya macani macoke mugunda tondu marekirwo mbeca ni President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Mieri igithira kana mweri umwe githira ni mekwaja kurihwo 50%. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Andu angi 80 ni mekiritwo mukonde gukorwo marwarite murimu wa COVID-19 idini ria mathaa 24 mahituku guku andu angi 3 makiorwo ni mioyo yao kumana na murimu uyu ihinda-ini o tariu. Ndumiriri rirekereirio ni Ministry of Gima wa Muingi yonanitie ati ithabu ria arwaru rirugamiirie andu 99 igana rimwe ria 62 kumurira murimu uyu waingirire guku bururi-ini mweri-ini wa 3 mwaka muhituku. Rekeri gututamburuke nginyagia kaunti-ini ya Nyandarua na atongoria riothe mathuritwo ni muingi thiini wa kaunti ino ni moritio guthingata thayu na urumwe gatagati-ini kao itemi-ini ria kurutira ikaria kaunti ino wira uria mahoire riria methaga utongoria ucio. Ihoya riri rikitio ni muingi na atongoria ma kanitha makiuga ndugamano na mbara cia kiuteti irikoretwo mwena ucio ni coketie kaunti yo na thutha na njira nene. Francis Mwangi wa Wawira ni mwandiki witu wa mohoro kuma kaunti yo na riboti ino makiria. Ritana riukite oriri ndugamano ya kiuteti gatagati-ini ka gavana wa kaunti ino Francis Kameme na spika wa bunge ya Nyandarua ikoretwo ihandite taitimo. Atongoria ya makoretwo magiukanirira na kung'ethanira king'ang'a-ini undu uria ugayukanitie MCA ya Nyandarua na ikundi igiri amwe makinyita mbaru kuhagurwo kwa Wahome na wari angi makiregana na ndeto ino. Muingi na aikari riu ni moigite ririte ihinda ria kiuteti makihoya atongoria ya eri gutiga mbara ciao niguo motungata makinyire muingi. Ni tugucenjia tondu uguo tiguo twamerire mathima twikie twamarire mathima turutire wira ithu tiguo. Muingi na atongoria ni maugite o ni mari na maundu maria maramathinia na kihonia kia mono kionekire atongoria aria mathurirwo manginyitanira na kuruta wira mari hamwe niguo gukinyaniria uthii wa na mbere. Atongoria ya kiuteti na makanitha mekwaragia mari igongona-ini ria kanitha mwena wa Ndaragwa. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua ni njitagwo Francis Mwangi wa Wawira. Kuma Nyandarua tuhiuke nginyagia Kirinyaga na bunge 3 a kaunti ino ni mambiriirie ngwataniro iria maruga ni guteithiriria hari kurwirira tabarira cia uthii wa na mbere. Abunge aya aria ni munene wa mbugu wa Kirinyaga ya gatagati Gafinga wa Shira wa Mwea na Robert Gishimo wa Gishugu makoretwo magicera icigo-ini cio cia ubunge hamwe na guthikiriria maria muingi urenda. Na riboti ino tuhariirio ni Wainaina wa Kiarie.
Ni hindi ya igongona ria mahoya kanitha-ini wa Catholic wa Kirimunge Kirinyaga ya gatagati. Igongona riria rigwikinyitio ni ambunge atatu kaunti-ini ino matongoretio ni kabinga wa cira wa Mwea Robert Gicimwa Gicugu na munene wa mbugu wa Kirinyaga ya gatagati. Kuringana na atongoria aya, itanya rinene ria atongoria aya kunyitanira ni gutigirira ati kaunti ino ni yamukira tabarira cia uthii wa na mbere. Gutire kundu gutari na miradi ya national government. Woka Central ni turona uria barabara ihana, wathi Gicugu ni urona barabara ni njega, kuria gwitu Mwea ni kututarari na barabara, no riu twina barabara iria igukorwo ikihutia wadi ciothe inyanya. Mundu ndumumu kana andu aria metagwo andu a thegethege guti mundu angigwa Kirinyaga gatagati ti gutena development. Na kuona ati kuri na tabarira ya utambia wa mai kuritwo igitwarithio na mbere gicigo-ini giki, ambunge aya ni maugite no meguthie na mbere kuinyiriria niguo ikorwo igithie na mbere na ikorwo ikiguna muingi. Kwina project ya mai na iretwo Kiriguya Kutus bulk water supply. Bulk ni mai maingi biu na mai acio marauma kuria Gicugu Kaso kumutito-ini na vaivu mothia Kutus na ni turapush na MP wa Gicugu na ni oyo guo na ni muira macio ni maingi muno ona Gicugu mekirwo vaivu ingi na wikirwo ithita Gicugu ingi ukia Kirinyaga Central icoke marikirie Ndia na Mwea. Koguo mayacio mothe mekwa magiteithia mwitwenda mateithie muikari wothe wa Kirinyaga. Oho ni maugite ati no meguthie na mbere na gutwara ndereti bunge-ini iria ciguteithiriria kurehe mogaruku ruhonge-ini rwa urimi makiambiriria na ndereti iria irikuo ya urimi wa kahua. Ni tuko tugitetera mawatho ma kahua, mawatho ma macani, mawatho meho ndirenda twikire na mu rice bill ma mucere tondu wendi wakwa ni mucere ndukanaume thia ciringi 100 moving forward. Koguo mawatho macio ni tugukorwo tukimaruira na twarikio boro wa kabwa nginya ri mionge wa bece ala mabandaga miciri ala mabandaga nyanya no nginya tuwingirire tondu andu mangia mbeca mbubuko oni ithuĩ ajumbe mathina mitu no manyibanyibe tondu andu akuma ikomena mbeca mbubuko ri kiu nikio ikeno giaku. Mwena-ini wigie riboti ya BBI, mubunge wa Mwea kabinga wa cira ni ateteire riboti ino na kuria muingi wa kaunti ino kunyita mbaru niguo makorwo makiamukira tabarira cia uthii wa na mbere kuria mereirwo kuongerereka gwa gicigo kia ubunge. Kiria andu matari marabota kwerewa mu BBI ni undu kabinda weka ciira cia BBI tigakinyu na still andu matari marathoma na andu ni manyitania BBI na 2022. BBI itena uciana wa 2022 andu wa Kirinyaga magathura president ura marenda. Atongoria aya riu ni mareganite na ndeto ati ngwataniro ino yao irongoreria uteti wa mwaka wa 2022 indi ni uthii wa na mbere wa gicigo giki. Handu-ini ha Kameme TV kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie. Mwiritu umwe wa ukuru wa miaka 15 nore uri na thina wa kuona ni akairia ndo wendi mwega kumuteithiriria ni gukinyaniria kioneki giake kia wini. Joan Mukami augite ambiriirie kuina thutha wa kugia na thina wa maitho guko akiuga arenda kunyitirirwo niguo kioneki giake gitikorire thi. Wanjiru wa Foroni acerete kwa mucii na gatuhariria riboti ino. Mwaka-ini wa 2019 niguo muturire wa Joan Mukami uria uri kirathi gia gatano kuma Gatundu ya muhuro kaunti-ini ya Kiambu ambiririe gucenjia riria agiire na thina wa maitho na ritho riake rimwe rikiaga kuona. Mukami ni ambire gutiga thukuru hindini ria mieri 5 atakumenya kurora kwa maitho make kwari mwambiririo wa muturire mweru kuona hindi iyo niguo mbica ino iria iri kwao mucii yamuheire riciria ra gutunga rwimbo rwake rwa mbere ruria rwitagwo Viongozi ta uria aratutariria. Ndiahotaga kwirorera TV mbica ici ciguku nyumba nicio nderoragira na niho ngiuria baba atiri kwa ino ya mau niyo mostly nderoragira muno na ngiuria baba niki Kenyatta ohetwo bingu na niho anjirire ohetwo bingu ni tondu wa kuruira wiyathi
na niho oguo anjiraga nani noguo ndeciragia meciria ma gutunga rwimbo na ngikora ni ndatungire rwimbo na baba niho anjirire ni gwetha mbeca tondu kiheo kiu ndinakio gia gutunga rwimbo etha tukiambararie rwimbo-inĩ rũrũ Mũkami araririkania atongoria kũhũthĩra mbeca cia mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire akĩmaririkanagia ũrĩa tuonire wĩyathi ũrĩa tũrĩ naguo. Mũkami nĩkĩtie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta gũthiĩ na mbere na haro ya ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Uhuru no ndĩmwĩre angĩenda kũnyitĩra ndo anyitĩre tha hote kũina nyĩmbo ingĩ nyingĩ na hote kĩheo gĩakwa kĩhote kwambatĩra na igũrũ. Kũringana na ithe wa Mũkami nĩwe Francis Mara augĩte wendo wa wĩini ũrĩa mwarĩ arĩ naguo nĩguo amũcũngĩrĩirie gwĩtungumania gwetha kĩgĩna gĩa kũruta rwĩmbo rũu ona thengia ya ũkĩa ũrĩa ũgomeire mũciĩ gwake. Tũrũge kĩoneki kĩa mwana tũtigwĩka atĩa tũtigũkĩhumbĩra mũrimũ wake nĩ watũteng'eririe tondũ nĩ mũrimũ nĩ ũgĩũkaga accidentally na hĩndĩ ĩrĩa twekire atĩ tũbetũra twarĩ natuo tũgĩthira thibitarĩ nao nĩ maragĩtũteng'eria rĩu twambirie nginya kuoya rũni. Kĩoneki kĩa Mũkami nĩ kĩnene ũma kũrĩ ona thengia ya gũkorwo kwa matirĩ na ũhoti ũcio mũnene ĩndĩ akauga gũthĩnĩka no kwa ihinda inini. Baba anjiraga atĩ nĩ ithuĩ gũkũ nĩ ithuĩ twarĩ mbere gũthondeka nyũmba njega acio angĩ marĩ na tũnyũmba twa mahuti nĩona mũndũ nĩ athondekete nyũmba ya ndoro no ndaona kaĩ yagĩrĩire rĩu niĩ ndakorwo mũnene rĩu nĩ ndĩrenda ngamamomore ĩno nyũmba harĩa ngahota gũkinyĩria na mbeca iria ngona kana ndarĩkia mathomo makwa nĩngenda kũmakĩra nyũmba njega kũmathondekera ũtũũro ũngĩ nĩngenda maigane ta andũ arĩa angĩ arĩa tuonaga gũkũ. Mũkami nĩ akaire andũ a wendi mwega kũmũteithĩrĩria nĩguo gũtwarithia na mbere taranda yake ya wĩini na ũngĩenda kũmũteithia no ũmũteithie kũhĩtũkĩra namba ya ithe nĩyo 0727 277 172 rĩtwa nĩ Francis Mara. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Twĩkĩhoke mũirĩtu ũcio nĩwe korwo agĩteithĩrĩria gwĩkũria taranda yake nĩ amu no agĩkĩonera gĩkĩrĩ na taranda njega ya wĩini. Na warimi aindo itiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Voi no hathara maratara nĩ mũgũnda yao kũhobanĩrio nĩ gũthũkangio nĩ nyamũ cia gĩthaka na mũno makĩria njogu. Arĩmi maugĩte njogu na therũ nĩcio thĩna mũnene na kũmatiga na hathara nene thutha wa gũkorwo maitĩrĩire mbeca nyingĩ mĩgũnda-inĩ yao. Wanjikũ na riboti ĩno makĩria. Nĩ arĩmi a Ndara Voi makĩonania ũrĩa mĩgũnda yao ĩthũkangĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũronekana ũrĩ mũruru nĩ mĩmera ya matunda ma watermelon no mĩmera tu ĩronekana amu matunda mayo mathũkangĩtio na njĩra nene. Ndigethaga maita maingĩ nĩ rita rĩmwe kwa mwaka tondũ noguo gũkiuraga gũkũ no hĩndĩ ciothe ndahanda meroni ciakwa njogu cietagĩrĩra rĩrĩa meroni ciakwa ciakuhĩ rĩrĩa thoko ĩ njega cigoka cikaingĩra gũkũ na cikandwara hathara nene mũno. Peter Sankare nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa monetio rũkũngũ na gũtigwo magĩtara hathara nene amu arĩmaga mũgũnda ũyũ rita rĩmwe mwaka nĩ wagi wa mbura na rĩu thithino yake ya mwaka mũgima nĩ yũrĩire thĩ thutha wa mũgũnda wake wa matunda ma watermelon kũhobanĩrio na matunda maya gũthũkangio. Haha mbeca iria tũtete tuge kuma rĩrĩa cianjirie gũka meroni ici cianjia gũkũra tuge hena hathara ya 250 kana 300 tondũ nawe nĩ ũĩ bei ya meroni wathiĩ thoko ũrĩa yumaga na in fact meroni cia gũkũ nĩcio cikoragwo ciĩ njega Kenya ng'ima ona andũ arĩa magũraga nĩ moĩ na nĩ nene meroni ĩmwe nĩ ĩkoragwo nginya na kilo 20. Thĩna ũyũ umanĩte na gũthũkio kwa ngiri iria igiragĩrĩria nyamũ ici kuma gĩthaka iria ihingĩrĩirio makĩria mũno njogu na therũ iria ituĩkĩte thĩna mũnene kũrĩ arĩmi. Twanjĩtie nginya kũhofia maica ma andũ aitũ a wĩra tondũ nĩo maumaga gũcingata. KWS twameta rĩmwe nĩ mokaga no mokaga rĩrĩa njogu cirĩire na ciora. Thĩnĩtio mũno nĩ njogu na nyani
tondu ciokaga cigathukia mugunda muno. Tariu na juice last year no ciathukirie, twandika twathi go complain gutire kindu turihagwo. Riu turona turaumia muno na KWS ni maturekereirie muno guku, tondu riu mazao maya maitu mokaga magathuka na tutikoragwo na muda munene wa kurima to gutire mbura. Arimi aya riu ni mahoete thirikari kuhetukira ruhonge rwa uramati wa nyamu cia githaka KWS kuigua kiriro kiao na guthondeka ngiri iria ithukangitio cia kugiririria nyamu ici kuma ndĩ-inĩ iria cikaraga. Kana no tuhote thirikari no ituteithie kana gitwekere kinya tucora migunda cia yuka cikakatia sikarega kuingira. Kwa hivyo ningeomba wahusika waweze kunisaidia ili hao wanyama waache kunisumbua. Kameme TV githie na mbere na gukuguriria maria maregariura njitagwo Wanjiku. Na riboti ya Wanjiku, mwari wa Wanjiku ni gutwikirira gaturumo mohoro maitu ma matura-ini umuthi ona cienda thithu tugucokoro ringi na mutamburuko wa mohoro ningi to Nungari wa Kamau ndigikiuma nyika tuma na Wanjiku wa Wanjiku thie na mbere na guikara mitambo-ini ya Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri.